matumbĩ matherũkĩte ũguo rĩ, maguta matherũkĩte ũguo rĩ, ũkamekĩra kũu thĩinĩ. Magatuĩka kĩ? Matumbĩ ma deep fried. Isamara wakora acemania na Nairobi yau. Magatuĩka matumbĩ deep fried. Na githĩ gũtirĩ nyama? Thamaki. Na icio nĩ protein. Matumbĩ nĩ protein. Nĩ waguo kũrĩa matumbĩ deep fried. Ũgacoka maruta. Wanyita. Ũkũruta merũkũ. Matiriba memaka. No, atĩrĩrĩ. Mũthoni nĩ wa deep fry matumbĩ. Ndũrĩ wa deep fry. Ta deep fry ũke na ũira ũcio nĩgetha katatige kuga atĩ maroka mengũ. Thamaki ya ingĩ ũriũko yumaga ĩngũ. Ũndũ wa tũtũ. Inyuĩ mũtiĩ kũrĩa herothi. Ahũthĩra mĩtambo ya kameme gũpotoca. Ndirapotoca. Nĩ ndiakwĩra nginya ũrĩa marugagwo. Angĩrwo gũthiĩ kũgĩndũhũrĩre nyina ngaria akonifamu thaa ici. Kakũruga matumbĩ tarĩ miracle karĩ ũndũ ũraya mĩaka ndũmũrĩa akamwĩra tũrĩkĩtie kwaria. Ũmwĩre teka ũguo twĩna mũndũ ũrĩa gatũndũ no maheni araria gũkũ mĩtambo-inĩ. Toya matumbĩ matatũ au mangia yenyewe. Ũmatherũkĩrie maguta. Mahingũra maguta maruta ndogo wega. Ũmahũre gathani-inĩ kando. Ũcoke ũmakoroge. Ũcoke o rĩmwe ũmaitĩrĩre kũrĩa thĩinĩ. Marauma megataki. Ndũĩ wecemanagia na thamaki ya kũrĩkia gũikio riko-inĩ. Maguta makoragwo mahana marĩa ma kũrĩa gwakĩrĩa maicua-inĩ rĩa mwaki. Rĩu macio marekagwo ũgeka atĩ. No, there is a lot. There is a lot that you can do. No, ona rĩngĩ na rĩngĩ. It's not about atĩ o gũtũra ũthiaga. There are some things that you can also try. Toguo rĩu ndĩrakwĩra. Macokaga rĩu matumbĩ macio ũkamethera mũgate. Wanyita? Mũgate wa bobo. Na ikorobia. Nĩrũkũ na mũgate. Thirũkũ nĩ matumbĩ. Ũrona rũkũ na ndĩrakũra nĩ matumbĩ. Then ũkamethera kĩ? Mũgate. Wanyita? Na mũkorobia. Ũkanyita mũgate. Na githĩ ũkamekĩra bakũri-inĩ. Mũgate ũgekĩra hau na ikorobia. Rĩu ũkoya kahiũ gatinangia wega. Reke ngwĩre. Ũrĩaga ũgĩkaga na rĩtwa rĩa ithe. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ na nĩngetwo kata tũkĩhomoka. Karo Wanjiro. Kai Mũtoi. That version ya rwĩmbo rũu is good. Yes. Itagwo live. Yes. Live recording. Nakuanga chojo kabisa. But I heard that it is very expensive. Yes. Ndiamenyire kĩrĩa gĩtũmaga no nĩ tondũ ndakĩiguire nginya indo iria ũbataraga. Nĩgetha ũtuĩke atĩ mũgambo ũcio kana mĩgambo ĩyo nĩ yakiuma ũrĩa yagĩrĩire. Na rwĩmbo rũu rumĩra rwagĩa ngĩigua it's very expensive. Yes. It's not as simple and affair. So koguo nĩ kaũndũ karitũ na nĩ wega. Mũndũ menyerete maũndũ macio nĩ mũndũ wĩtwo Sarake. Yo amezoea. Rwĩmbo rũrũ kĩina ngũririkanaga mũndũ wĩrirwo hihi ainũke na ndawa. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ndawa iria rĩngĩ ikĩhũthĩkaga mũciĩ nĩ njĩkũ atĩa? Nĩ thiru. Tungumania kwaga gũikara wega. Rĩu nĩ akĩinũka rĩu. Yes. Kwa nyumbani. You can imagine. Mũndũ wĩrirwo ainũke na mũtu. Tungumania. Gũtinyanĩra. Na rĩu eke muciĩ. He is in the house. Yes. Without kĩrĩa akwĩrĩtwo thiĩ nakĩo. Yes. Kĩrĩa akwĩrĩtwo ainũke nakĩo. Rĩu maica rĩngĩ na rĩngĩ nĩ maritũhaga. No nĩngĩkwĩraga kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ wonekaga na ũngĩmũrora nĩ ũkũrora ũkona mũndũ ũcio ti kũrega. Nĩ kwaga. Ti kũrega. Nĩ harĩ njĩra ũngĩ present even in your house. Yes. And the guys you're living with will know automatically
si kukataa amekataa tondu tene niekaga riria eno hoti niekaga we know him. Na nigukire riu ari angi tugikiugaga matimenyekaga uhoro wao ni ukumwira oke ni akoragwo na kindu gitagwo priorities. Keep shifting. Ringi ni ukimwiririo kana ndawa icio ndeguka nacio, ringi ni agurire kindu kingi na mbeca icio cionekire na ringi ti kindu gia kufaidi, ringi nyumba yo ko ni mututu wa kufaidi nyumba yo, na ringi ona ne kuhura thimu akaiga ngugaga atiri mutu ucio kunjirite njuke na guo ndo dineka atia dinaigania indo wanyita dinona agacoka okana kamarasi aokana ki aokana kamarasi kamuri ni kabeza sigana kwa ni kamagana matatu bate mundu gerira ndona gaka ndingitiga na mutu wa magana meri no ni okana marasi priorities. Ni mundu cio ndangirorwo ndu umwe asa na ni akuria kiuria atiri na riu gaka ukigurire niki na nduna kihota gukigura mutu na tugukurite ukana mutu akigate akandikagurire tene na ngwicirithie ni gucoka nyone bia getting it nyone mbeca ni hari handu tabahatishaga especially when it comes to maundu maria tukiugaga ati ni pertinent maundu maria tukiugaga ati no nginya meko takuria no nginya andu meke atia maria riu waikoraga mundu ucio priorities ni they keep shifting. Riu ugaikora ati mundu ucio ndangirorwo ndu umwe na mundu ra tukiugaga ati ni ekaga ni kwaga eka atia ni kwagaga na no ukiria ngi nao na nui mundu ni agikumenyaga ni umenyekaga ni kuri andu just naturally lazy. Ni uguta ndagi push beyond ya uguo ringi ekaga na ni kuri andu maruta mawira makoragwo iria twitaga odd jobs. Waikoraga ati mundu ucio umuthie wira rucio ndari wira tondu ringi na ringi ni kubokera mabokeraga ngari ndi noka kana utie kindu gia kubokera ni gweterera hajitumi beyond there. Nditiguo hajitumi beyond there nduni hokigwa mutumia ningi agikorora wa mwira ati umuthi gutineka atia gutiuma wira agakorora ni kurigwa akarigwa ati the whole day ndungihorithanirie meci tondu ni ukiumire ri na nduna nyumba woka atia you getting it. Riu maundu macio magikorwo ati ringi na ringi ni makikirituhaga na ni ugikora ati ona ndurakirorwo wega wezi angaliwa vizuri yaguituka ndu na kanyamu woka nako ri ndungirorwo wega asa ona ndaiguite mutungatiri ya witagwo emeritus uka guku bishop ndaiguite akiuga ati wi muthuri tuge ati taru iroka na maithikiri ngiwiga ringi na ringi atumia ni maroraga kiria maithikiri ohereirwo na hau thutha angiona kindu kiohereirwo ni raga ciana atiriri teherera ithoguo nigetha hitukie ki maithikiri wanyita riria woketa riri ukaigua kwira atiriri wewe muthuri na ndukangiguthire ciana na mibira yo yaku tago mubira wegeto mibira ukaguthire ciana na mibira riri hatari kindu kiohereirwo no he kindu kiohereirwo ri ciana nicio ciherere maithikiri teherera ithoguo matikaingiceire hera ithoguo ahitukie ki maithikiri no hindi hatari kindu ri ndukanguthire ki ciana na mibira na ti maithikiri mibira andu ari batigio muithikiri witagwo mubira kana gaikia but we used to have so many names. Riko uari hoire no koragwo ringi ukiri na maundu yaren there. Asante sana. Mwira ri ure na omini arokira na roka na kairetu na ngwendaga iringa ri wike atia nguringithie muthuri cia kuga ndikwenda wano ucio ni wano ucio ndikwenda ndikwambia kugambirirwo ngegwa kwa ni ndikwenda urimu uriku ndikwenda urimu ucio wanyita
akiraga kairitu kariku kau nake mundu gwitwo Naomi agikira kairitu kau atiriri we kuria kwa Boazu ona kwa gethwo ngano ri ukamaumaga thutha tondu unduire wa Ayahudi wari atiriri ukigetha ndwagethaga uninuketie ni wagethaga ugatigia nginya cia thini na mundu utari nake agacoka gokageka atia arogotete akimwira thiu wiki atia ukirogote ku no agicoka agikira kairitu kau atiriri na kone kwa hoteka ri we thie mundu ucio witu ndionaga emuru na tone arahuha ngano kuria ri we wona mathaa maria makinyaga matoro akomari manyita akomari we uthie kahoro muhumburie ukome hau githuri-ini giake Boazu riria iguira kuria mundu no wagora o githuri-ini wagiuka we nawe kawagiuka nginya kairitu keha kwaja Biblia yuga ati akigua kioyoyo wanyita akigua kioyoyo agikirora ri agikiona he ndungata indi naku kora nyenda na no ngutio mutumia ni ndwathake nani wanyita and that's how mundu gwitwo Naomi atuikire cucu wa Jesu yes ungirora wega Ruthu wanyita Ruthu arikia guciara kana karia aciarire ri ndirarikana ritwa riako ri niko gacokire gutuika ithe wa mundu gwitwo Jesse nake ari ithe wa Daudi wanyita na Jesu imeta muthirimo-ini wa Daudi gwiciria kuria iguru ri gathuri gaka karegire muhiki uyu ri macemania na Boazu ri Boazu agakoria no akeona etono Jesu ageti bari yawe gitu hamwe ri akona Boazu umira kwa andu matigaga menyaka urimu no like seriously by the way no twethe handu hau na tuhathome I think it is the book of na ni hagenagia muno hagenagia pio kuria withaga gukena tondu ari kata warega mundu warega ki mundu ni wamurega na ni wega no wacoka wamurega ri ugacoka ukaigua maundu maria mekika ri thutha ucio ri irathimo iria cia muma thutha na atuika ki yes atiriri na we ni ku reject wa rejectire Biblia yugaga atiriri thini wa Ruthu 3 yandikite muno haria kiongo wega muno ikaiga Ruthu kwigira na muthuri ate tathikiriria thutha ucio Naomi akira Ruthu atiri mwari wakwa ni wega ngucaririe muthuri nigetha ukorwo na mucie waku mwene atiriri Boazu mundu ucio murarutithanagia wira na ndungata ciake cia airetu ri ni wa nyumba itu riu githikiririe waini uyu niguo egukorwo akihuhira akihurira bari kihuhiro-ini akwoguo githambe wihake maguta manungi wega na wihumbe nguo ciaku iria njega muno mundathiaga oro uguo we pasire we haririe riu urathie kuona mwendwa waku na gambuti wana mutheri wero withambe na wihake maguta manungi mega manungi wega marasi na wihumbe nguo ciaku iria njega muno gakuo karia onawe uigaka ndigekirite karatu ona ni njiguaga wega wikire kega ucoke uthie kihuhiro-ini kuria arahuhira mbari no ndukamwionithie o nginya hindi iria aririkia kuria na kunyua woguo wihithe ya hide tondu ahota gukuona mbere aremwo niki ni kuria ni gugwiciria na riri hindi iria rithie gukoma ri urore wega handu haria arikoma riria rihitwo ni toro uthie uguurie ukome maguru-ini make nake ni arikwira uria ugwika tene gutiari uhoro wa tindumira fea ne gwitwara uciaretia fea iriku magona wana muingi muno ucio ni fea iriku riu aretia fatane gukinya fatane githitia korwo hau
Ona nda mwira uria akinyarika amwira kamwira ni we wona wakinyari we home guoria cuka ukoma magoro na ngende ari kwira uria ugwika ona ete toeta hau ni awaigua fea ete bata nego kinya na Ruthu akimucokeria atiri ningwika uguo wothe wanjira. Ruthu agigiukira agigiikuruka kihuuro-ini agika ota uria nyaciarawe amwirite. Nyaciarawe ni Ruthu ni mundu gwitwo Naomi. Na riri Boazu arikirie kuria na kunywa akigua ngoro yake ikenete agithia agikoma hiba-ini ya mbari nake Ruthu agithia semete akihumburia maguru make agikoma ho. Utuku gatagati nako gathuri kagakoma raci kanyitwo ni toro nike utuku gatagati ati utuku gatagati ri Boazu agiukira na ihenya akigarura akimaka ni kuona mutumia akomete maguru-ini make akimuria atiri ni weu. Nake Ruthu akimucokeria atiri ni nie Ruthu ndungata yaku ya mundu wanja angitira nie ndungata yaku ya mundu wanja amwe niwe ungimenyerera ni guthia outright ti mundu utinda agikuria ure kana ni urenda muone mubira akuria muone mubira uriku ngitira ati sande kwina game ndakwira ngitira na umenyerere tiende ndungata yake ya mundu wanja ni wendo ngitire na umenyerere riu haha niwe gucoka haha niwe gucoke guthie he mundu ucio. Boazu akimwira atiri mwari wakwa mwathani arokurathima niamu ni wonanitie wihokeku munene na uria ureka riu ogukira uria wekire njaciaraguo ni ungithiete gucaria anake ona maringia kana itonga no ndwikite uguo. Riu mwari wakwa ndugetigire ni ngukuhingiria maundu mothe maria ukuria ni undu andu othe aitura riri ritu ni moe wi mundu wanja mukinyaniru. Raigua riu ni mbiriria kwirirwo promises maundu maria mothe ugwika atia ukwiriria atiri undu tanganja macio mothe ni gwika atia ni nguhingia maria mothe ukuria ni gwika atia ni nguhingia. Atitheru nie ni umwe wa aria mangikumenyerera no ni hari mundu ungi mukuhaniriirie makiria kungira no anyita riu githikiriria wana wa gathuri kau kangi ni ona gatia gwetirwo Biblia-ini getagwo atia rara guku tuku uyu nake he's not behaving like a gentleman mundu muthomu rara guku tuku uyu na rucini ni tukarora kana mundu ucio ni egwitikira gukumenyerera. Angitikira no wega angirega ni ndehita na mwathani uria mutura muoyo ati ndi ngakumenyerera riu gikome nginya gukie. Ucio ti anake akiriu anake akiriu ni megukugarura ona batakui wega wenu ona batiko wega ni rucini bakuragia uranjiririo witagwo atia turare tuthie tukoneu turare tukoneu haya rucini reke tuthie riri hau ha gathuri kau niho ngwendaga. Haya githikiririe Boazu agigethie kihingo-ini gia itura agiikara thi ho na riri mundu wa mbari yao uria aritie uhoro wake akihitukira ho nake Boazu akimwira atiri murata wakwa uka uikare thi haha. Koguo mundu ucio agigethie hari Boazu agiikara thi nake Boazu agita athuri 10 aitura nyumba 10 ti hindi yambiriria agita athuri 10 aitura akimera onao maikare thi hau nao magiikara thi. Boazu agikira mundu ucio wa mbari yao atiri Naomi ni arikitie gucoka kuma bururi wa Moabi na ni arenda kwendia githaka kiria kiari kia Elimeleku mundu wa mbari itu. Ni undu ucio ndagiciria ati niwe wagiriirwo ni kumenya uhoro ucio. Koguo arariria mundu wa family yao koguo aramwira atiriri ni ndeciria we no wagu kumenya uhoro uriku uhoro ucio. Riu angikorwo ni ugukienda akigure mbere ya athuri aya andu aitu
ana aya age maikarite thi haha angikorwo ndugukienda ri no unjire we niwe wagirirwo ni gukigura na nie ingikigura ungikorwo ndugukienda nake mundu ucio akiuga atiri ni ngukigura no igwa reigwa githaka ni agwikatia ni agukigura kawo igwa riu uhoro aiga ni agwikatia ni agukigura githaka ni agwikatia ni agukigura na ndaragwetwo ritwa mundu ucio ake Boazu akiuga atiri wagura githaka kiu akuma kuri Naomi no muhaka ukiguraniria hamwe na Ruthu mutumia wa ndigwa uria Moabi nigetha githaka kiu giture kiri kia mucie ucio urikitie mucie ucio urikitie gukua nake mundu ucio agicokia atiri hakiri oguo ni ndatigana na kihoto giakwa ndikwenda gorogia kure nie ndirarirwo nie ndirona mwana akionga nyina ndiho ringi ndikorirwo ndatigana na horo ucio wegura ndirenda nie haya augire atiriri no akire na argument yari njega muno augire hari oguo ni ndatigana na kihoto giakwa ndingihota kugura githaka kiu atondu oguo ni takuga ciana ciakwa itingikegaya kigure ari we kava nie ndigane nakio agitigana nakio kachana nayo Boazu sasa akapata bibi na akapata shamba ingine unaona na ukaangalia sana hapa acha usikie yuga atiriri Boazu koguo Boazu agitwara Ruthu mucie agitweka mutumia wake agicoka agikoma nake mwathani agituma agienda agiciara kana ga kahi nao atumia makira Naomi atiri mwathani arogathwo amu umuthi ni akuhete kahi ga guturia ritwa ria mucie wanyu na ga guteithagia kahi kau karogia igweta thiini wa Israeli no igone karathimo agia nginya ki igweta kana kau niko ngororaga the name getagwo Obedi ari guka we wau wa Daudi yes Obedi was the father of Jesse and Jesse was the father of David gathuri gaka nginya Biblia ndikagwetete no ko ni kagurire githaka giki na koe mundu gwitwo ria Ruthu ndikangigwetetwo ritwa kagere lineage-ini ya Jesu riu twakinya kuria iguru ni gwethana na mundu gwitwo Boazu tajonia mundu rahitukirwo ni munyaka ati mugane ni mahitukaga ni munyaka tajonia andu a Jesu magetwo muhiriga wa Jesu Kristo ni umire mwana uyu gatigwo mwana uria akero maciara akaiga Ngai ingire haria Ngai tutige no horo ucio Sam dikira God to heal what the right that he like the wife is a wicked man so that he can be able to go see the other one yes thinking that that lady ucio amuhingiririe ihinda riu timogi timogi na uguo no guo hagiriire gwika handu akorekereria mundu athia kehia ti umwirage ni ngunyitire ehetie ri ndugigiririe mehia macio wona ni arenda kuma ri we ndurehe issues na to story na ndagathi na ni ureciriria kuri arathi amenya kuri arathi issues ni getha uge ona ndiguthie kunguthia yes akore cia kunuru muriguthi ya gwika ndiguthie exactly na nikyo nyumba etagwo kwaga karuma uthie nyumba yaguo korwo etari karuma papa cia karuma kagwo muno gaitumika ni mutumia ndo akorera acha karuma ni kariri wona tae kundu arathie ri ukamwita ukamwira haka ukamwira riu ri haha mugongo haha ni ta mugituku anyita ikatia haka ucoke wiki atia thie o masaji yes unajua mahali umepakwa karuma lazima imasajiwe na no amenya riu ukimasaji oguo have an hour is gone yes tiguo have an hour is gone wacoka kumariu no ragitindo githie riu wathie kuna thaica gwe hirona no kuguthuka ga njuke ukamwira hi ndurathie utanyuite cai ke guthondekera cai na pancake tondu uramenya murahuhu uyu ri ndio mwino waku akuro guo thi akona plan atire bata omwe tere utindo ukakumuria marasi macio ranunga ni maku ti marasi macio ranunga ni maku ati anga cia thire nguhurire waga kunjoera thimu ukureka gathie ndiki
If you are suspicious, you are in fact, to an extent, you are supposed to tell him. Ndiracia ko urathi. Ai, ndiragwitikia. Tikondo kwega. Wakimiria ndiragwitikia. Ndwe wakwa we. Aturaiga ate ni thaa cigana ici thaa 7 nicio renda kuma. Tuikarira ndurigita guikara na ciana. Yes. Yes, when you are realize atire bata athie ndi agithie acoke riu ningi oke mwambiririe kurwa ndurege ndumekicwa ndaneka atia ndanathie thimanone tukiri tuthuri na tuo ne makuhia kawara no kaune gate. Yes. Huagaiga atake ngori atia handu riu tari nuona riu ri mwambiririe guthie ro thaa 9 na riu ni 6 irathi handu utindo githie ko tangireka tuikare tu muthe tuikare tunyihie hwai hamwe ona twirega guikarania te ri hwai-ini tondu ira muraikarite nau guikara tuikare tu ona tuikare tu hana ciana ndirarega ira muraikarite nau nyambe nguhagirire nginya kwanza gacuru ndona nginya gacuru ka mutua wokire na mutua ona ndwirega ukanywa curu ucio ira urahagirire u kuna watu wabaya sala madikiteta watu wabaya na kwa ndo mamisaga by the way okugirirerio gweka atia guthie oerwo tu madagathi akaigwete ndari igwa kiugo ta kiu thiini wa muci ucio aturagetereire okwirwo wa mwanikima do not go anywhere. Yes. Don't go anywhere. Stay with us today. Yes. Na kaiga are you going to cook me something? Oh yes, by the way, I did not tell you I have something very special for you. Ndie ndirenda o deep fry matumbi. Very fast. Tio boiro na tio karange. You deep fry. Very fast. Kalgo ya meleta ko scrambled. Arena deep fried ni maria. Maguta ine. Ndirwa mona matumbi macio. Macio matheruka reke nguire macio matherukagirio maguta uri therukagiria mandathi nwanyita ukamahurira handu gakiria-ini kathani-ini kana kabakuri-ini ukahura ta matatu matumbi matherukite oguo ri maguta matherukite oguo ri ukamekira kuu thiini matuika ki matumbi ma deep fried walu isamara wakora acemania na Nairobi yau matuika matumbi deep fried na githe gutire nyama thamaki ina icio ni protein matumbi ni protein ni waguo kuria matumbi deep fried ogacoka maruta anyita ukuruta meruku matiriba memaka no atiriri muthoni ni rwa deep fry matumbi nduri wa deep fry ta deep fry uke na uiro ucio ndigetha katatige kuga ati maroka mengu thamaki aingi ori uko yumaga engu undu wa toto inyu muthio kuria herothi audira mitambo ya kameme gupotosha ndirapotosa nithidia kwira nginya uria marugagwo angiria guthie kugenduhurire nyina ngaria akoni famu thaa ici kakuruga matumbi tari miraku kari nduraya meaka ndumuria akamwira turikitie kwaria umwire teka oguo twina mundu raga tondu no maheni araria guku mitambo-ini taya matumbi matatu au mangienye umatherukirie maguta mahingura maguta maruta ndogo wega umahurire gathani-ini kando ucoki umakoroge ucoke o rimwe maitirire kuria thiini marauma megataki ndwiwe ocemanagia na thamaki ya kurikia guikio riko-ini maguta makoragwo mahana maria makuria gwakiria maicua-ini ria mwaki riu macio marekagwo ugeka ati no there is a lot that you can do no ona ringi na ringi it's not about ati o gutura uthiaga there are some things that you can also try toguo riu ndirakwira macokaga riu matumbi macio ukamethera mugate nwanyita mugate wa bobo na ikorobia niroko na mugate thiroko ni matumbi urona ruko na ndinagura ni matumbi then ukamethera ki
mugate wanyita na mukorofia ukanyita mugate na githĩ ukamekĩra bakũri-inĩ mugate ũgekĩra hau na ikorobia rĩu ũkoya kahiũ gatinangia wega reke ngwĩre ũrĩaga ũgĩkaga na rĩtwa rĩa ithe gĩkonyo ageria thaici guo ũrenda atware ikorobia mũgũtha taka ũguo ĩ ndĩrera njĩra ngaria akaharĩria matumbĩ wĩ hau thoko ya Kayole matwarĩre matumbĩ merĩ hau makorobia mana no Muthoni we will try and nĩ gũka na riboti ya kudifry matumbĩ ati uwezi. No, you should. You should. It's just being innovative. No, we kore by the way. No, ukorirwo ungiri hura riri othe uri hurire kuo guo. No ti wati ukorogere handu thagathani-ini kando. Riu weri. Nita ngwirite atiriri. Nita ngwirite riri ndathie kwa mori ugatinda ukingararia. Mundu atiriri ndugithie ringi tuone. Ratino ke bukararia wake tumwire nduthie ringi twike atia tuone. No, is a good thing you can try when you are in the house with your wife. Now tondu ni rakenda go spend time now. What would you be doing? Tondu ni akwira muikare ri tuikarie ri mwike atia reke tuikarie mwike atia na ni ahinga mirango na iti Detiguo. Na kehiga mweke atia. Try new recipes. Yeah, you try new things. Yes. There is a lot that you can do with carrots. There is a lot that you can do with etakwate gitunguru kiria kia red na kia white na kiu kingi. Yeah, there is a lot. No turariria mundu wa marenge haha atherukagia marenge makiumbia kigima angona arakucia ku deep fry itumbĩ tandĩka hau to deep fry an egg ati anguna ole wete oiga atĩa ati hatirĩ how to deep fry an egg no deep fried eggs how to deep fry an egg is there you muhana ya hodi you say QBC there how to deep fry an egg utwarwo hu mutaratara utwarwo wega one ati no deep fry itumbĩ aiko ni twari hihagia niki utangika nari kurihia ni twari hihagia we Muthoni ni rwahia itumbĩ haro akiona no ndugeretie na urenda kuhika na Muthoni there is a lot that you have not tried na Muthoni arenda itumbĩ deep fry there is a lot that you have not tried. Sasa kuoleka haraka ni nini? Nataka kuoleka na kuna mambo mingi sana uja encounter. Hehia itumbĩ. Deep fry itumbĩ. Na onyo itumbĩ. Nĩ rwanyua. Akunywa nĩ unyuĩte. Amuka mũgĩcagi gaka. Ire twarika rĩaku ageria agũkona ũngĩũria station ndarĩ anyua itumbĩ. Arakuga yak na kunywa itumbĩ rĩkuga atĩa rĩu nĩrĩo twaringagĩrwo wĩna kĩhoma gĩgeka atĩa na gĩthũri ũgĩkorora rĩrĩa gĩthũri kĩraga yes rĩrĩa kĩragamba ũkanyua rĩu wanyua na nĩ rĩmwe tu roheagwo rĩa kerĩ no ningĩ nĩ rĩa ngũkũ hiku mũtigagĩthiĩ kũnyua manjirorando nĩ wethe itumbĩ rĩa ngũkũ hiku ngũkũ wĩna mũthuri rĩu nĩrĩo rĩteithagia rĩteithagia gĩthũri. Dhahabu Land Limited Wandaro we mwega Zakaria yes bahari uliko yes we no we mundu uria tuyu uthomithitie ciana igathie university na nja wa bururi na wira wa MC yes aya angi kaingi na kaingi guko barabara ni moragira tutimenyaga gitumi
He's a great man. A great Kenyan. Yeah. Another great Kenyan. Yes. Hata ndo rero ngearutaga. Nasa. MC. No MC. No riu niagicokira gigituika riu pastor. Yes. Hujagia horo ria mwega wa Ngai. Yes. Na in fact ona rwimbo ruru rwake ri na ndiekeka ni akiria hujia na ruo ri. It's a very nice song. Aragi horo wa ciugo iria cia Jesu na ngerekano iria heanite. Ate uthamaki ine wa iguru gutire mundu utari mwite. Gwititwo anene na nini kila mtu. Gutire mundu utakoragwo mwite. The choice is yours. Kandi uguthie ka ndugwika ate. Agacoka akauga atiriri ate he mundu umwe warugire iruga ria rinene muno. No anyita. Agicoka agita wale watu ambao alikuwa anajua Jesu Kristo akiheana ngerekano eno ri aragia tondu Kristo we mwene okite ni undu wa the Jews. No anyita. Na ayo kanu undu wa the Jews amukirirwo muno ni the Gentiles. Na negwiraga the Gentiles became the nations. Negwihaga uhoro ucio. And the nations negwiraga atiriri ni tribe iria 10 iciarikia kwiyone Assyrians matahotire gucoka matiacokire. Aria macokire no aria moetwo ni the Babylonians. The tribe of Benjamin and the tribe of Judah. Acio nio mahotire kuhunduka. Nwanyita na magicoka bururi-ini wake wa Israeli. Aya ange they became assimilated. Na riu nio matwikire the Gentiles. Na Kristo we mwene ona agicagura kindu turagita atumwo ake aria 12. He chose them from the Gentiles. Yes. Ona ngira kuria hunjagia. Riu ni arauga wega akauga atiriri ate uyu ni mundu arugire iruga. Anyita. Deda hore biseo. Wone gitango. Ni waruga haria hakuna ni wacenja muthuri. No anyita. Wacoka watwita. Ngurubu eno ya thuri. No anyita. Aria mukoragwo mwe hamwe. Aria mwaragia like minded. No anyita. Athuri acio nao ri macoka mathondeka ringi tuge ni a small WhatsApp group. Tondu ri matigukenda guka gwaku moko matheri. Thiini wa group hacoka hagia mundu ungi. No anyita. Amera tutigathie ni undu wa gitumi gike na gike. No anyita. Na wathuri acio mayuki uhoro uriku ucio na maga gukwira. No anyita. Na ni wikite atia ni uthinjite na ni ndugite no gacoka ugakimithia. Thiini ukio ta haria hawa ciru ukimira wega kanyamu kega gatwendirita twiri. Athuri manogoke wacoka akihariria ni undu wa athuri aria aikiro iria cia haria iga iguru aria makiugaga ati ni marunguragira ndui kwi andu eti igwete ya muthuri Teja mone ya kirongorera ndocokie makinya na thutha ndienda kendo gakimetwo na moko mandu ati ni nduragira cokie makinya na thutha wone ni mburi ya moruru. Aitha na tuindo tu VSOP leo ndio keigeta tu VSOP hari undu wa ikiro ni undu wa ikiro ni undu wa ikiro ati kanyamu kari ugwite thi piu kari ugwite thi piu ni gaka gakenagia mundu ugwitwo Kanji cege mwenyewe anyita kari utaru kisengwere. Yes, kisengwere gekirwana ndu menya kana mai kana gukuago kaunde kogethi tona ke ni umutanye Ngai ekahanda tha 8 iyo ogecothereirie gate na hingo ni ukiugire indo cibangwo cie haria na nyamu iria cietagwo ate nyamu icio cigaga irio cie hot plate kana nyamu iria ciekiragwo mwaki na guku rungu ni waciona wanyita irakanirwo haria itambaya nacio cie sawa nyina ngari nake ni hariire ni undu wa gukaribisha ageni aya tondu ageni ni ura expect moke na atumia igakinya 8 wakambiriria riu gukira mwanake uria kwibanga mai ma guthambia andu moko mundu oka wambe uige mai hau na serviette na thabuni na ri othe orahuria marakwira no mekete atia no maroka menjira 8 na nuthu wanyita utie mundu tonyete kenda utire mundu wekete atia utonyete 10 ukahura thimu ukaigua ndanoya ukahurira ucio ungi ukaigua ndaneka atia ndanoya ukahurira ucio ungi ndaneka atia ndanoya you are getting it? Yes.
Igakinya 11 muthuri. Nyina Wangari agakoria, what happened? Ageni aku no maroka. Mareo njira. Yes. Ukamwira nie mahoreire thimo utire wekete atia? Utiritie. Agakoria riu tugwika atia na irio ici? Tafanya namna gani? Yes. Ukarigwo uria ugwika. Tondu wa mahurira thimu maugire ni magoka. Yes. Thairia wa mahurira thimu wona ni macereirwo muno. Yes. No icio tigwo mutugo wa guthie imaruga. Yes. Othe gutire wa kuera thimu. Gutire wa kuera thimu. What do you do? Yes. Ranyita. Ogagita mwanake. Ukamwira ikoguo hingura gate. No mihingure we? Wega. Ndrenda ikare iki? Open. We na thĩnji acio mume. Ranyita. Yes. Mundu wothe mukuona. Mwira moke. Kwina kirugo kwa muthamaki. Marera na gwakata. Ranyita. Yes. Ate ukamera uka. Ukai riu. Ranyita. Yes. Murie kiria mararia ni kiria matekuhaririirio. Ranyita. Gikuhaririirio ageni agikio. Gikuhaririirio andu angi. No riu tio tondu acio ugwitire ni makingatheirie. Ni maregire guka. That kido getagwo parable ilikuwa imelenga 100% Wayahudi. Ayahudi aya matuikirie ati ni marega Kristo na makerega uhoro wake. Nwanyita. Aria mokire ni the Gentiles. Yes. Aria monekaga me outcast. Mari andu anja nio ma enjoyire. Nwanyita. Yes. Kido getagwo ke kirugo. Giki. No rutacoka ujiri atiriri kwaria uhoro wa ma. Mbica yaku na andu acio riu marega gukari. Igukorwo iriku going forward. Kumagia hau ni acenjia tondu ni ndamba kindu kia mbere ndamenya acio ti arata akwa. Thank you. Yes. Mwejua. Na ni maikarite thi makanjiririra. Yes. Na kowe Jesu nio magiko maria mbere gukwamba. Yes. Yeah. Because already they have crucified you. Yes. By allowing you to cook, prepare and wait. Na already ni moi o matigoka. Ni moi matigoka. Wanajua hawatakuja. Even in this life. Yes. There is a lot that people have done. No, Anita. Even in this life, a lot has been done even for others. No, aduasio makaigi no. Na maka-assume. Na makarega. Magatiga ngoro yaku ihorokeire. Tondu mundu ucio aramutuite ni murata. Na ni wa mwita. Thiuke. Yes. Just come. Uka tugakorwo twi hamwe. Oka twarie. Oka uthikiririe. Just that. And they refuse. Riu ni parable ikoragwo very powerful. Tondu ona ithuĩ riu turi arugire. Wanyita. Kristo ni arauga atiriri ria mwiri wakwa no nyue thakame yakwa. Wanyita. Yes. Kuria iguru nae tugakorwo twiki twi nawe twi hamwe. We nawe ugakira ukoria atiriri ige kuria ngiuka Jambe tarara kidogo. ndureke jambe wait Itakena ya yale aguka. atiriri kaindirege kuria ga every other day. Oya meje tarani ndaigwa le ndatorio. Yes. Adora mamuiri. They really don't give a hoot. Yes. About all these things. So Kristo ni atuikire very disappointed by these people, if to an extent that he gave this parable. Ya kuga andu aya nio mahaririirio kila kindu na ndokite ona ni undu wao. But then andu aria mateithikire muno no ngiambata na haha ukore those Jews, they will still tell you that they are still waiting for Christ. Kristo akiwa ni nyumwetirwo no andu angi magikate magiteithika ni tondu andu aria makiuma muciu makira makaiga ati ndwahutia matero yuma kuwe ni ndindanyo kindu ta kiu reke ngwire reke ngwire ona murati kai togi wa muzati wa samagatia inu itakira sama kindu tukiega uguo ndahurire hia ici igiri ndiraigua ni uguo ndiri kindu kingi ndirendaga na wange manu watura ko nyuaga nduramu tunaigua
ate ukionira kama agethesa gicindo uge ni igithecagwo ni igithecagwo ni arire agukiriago. They were very happy. Yes. Yeah. Aria nao meteirwo. Nao ni maregire guka. Warikata gukuja kuria andu ingi muno na twitite tuo muke mukenanire. Ethei no na gwita kamundu kau. Guthie gwa kamundu kau. Gwa kamundu kau ni kinya kuu. Aco kariganirwo tiganu waku na mundu wa Meroni ni kiria akuite. Anyita utiganu wako na mundu wendagia ki Meroni ni kiria kite atia akuite tondo kuiya murahihio wega undu umwe riera rimwe in fact ona no ko wakirwa tegere no agutige ono akorwe mbere gugukira mugitagerio ni muici ni unginyitwo we ohuru kwa there is no difference. Yes, rikira ringi mwiteo andu manyihanyihie wacha hii mambo hii inaitwa kiburi. Yes, mundu agatigatiga tondu riu ringi na ringi taru aya the Jews they were full of pride and full of themselves. That's the reason why even when Christ came they did not realize they no eteirwo umakirio hau no metereire muhonokia thigi ingituika ati ni yakunjwo tha ici ri na gucoke gutuike ati ni tuona Kristo akiharuruka ri gucia no mamake muno no mahahuke anaweza shtuka sana monete Kristo akiikuruka rore akiugaga thiini wa Thessalonike inya hau uguo agiikuruka tukuona ta imagine riu Ayahudi ameha mundu etagwo Netanyahu hau cokione Kristo akiharuruka ni arariti oro wa Kristo muthenya ungi Netanyahu mundu aragwita tutangicokera ito kiuge thank you muno wa ndaro ndu wa rwimbo ruu nduika no atarurira hau muico-ini ndinathikiria kibuko kiu kia muico ndo akorwo tu nire o nyimbo cia Ndemethi Melofire haha Melofire woe ruru rwa wa ndaro uruthie thuru wega kahora andu hutage ici cia kigoco yes woe ruru tutwarithie kahora no kiuge hau gatagati-ini he undu augaga ati hau gatagati-ini he ciugo augaga na no nyende muthikiriria unjire akoragwo akiuga atia macuthu mucemanio uru ni uthire mutwetagia yes zingine wako nazo na watumii kitu kama jacuzzi yes mundu ahurira umuthi aja Simon kwenda uthio point ka undu keho ka andu acio riu kana ka undu keho gagikoretwo gagithie na mbere ka andu acio riu maraikara estate ta kuria mugutha kuria Memburi kuria Babu kundu tugwita Muguma na Kamite kona kundu kou middle class muthenya tuge tari uko ni ta muthenya ta wa Saturday ri you'll find them very early in the morning the husband and wife mekirite nguo ici cietagwo cia mathako track suit magikatia magitembea ajira gutiri undu wa bata tocio niguo yes ani ndona nima gutiri undu wa bata toriku tocio nake gwetera estate iria bekaga atia aikaraga no ajira atiriri undu ucio ni mwega tondu hindira mwena guo ri na mutuike ati undu ucio ni mweka na mutumia tondu kuri andu mekaga daily ni kuri andu maimaga daily mundu muthuri na mutumia just for the walk walking briskly okay undu kia muthemba ucio na magathie ringi kilomita 2 kana kilomita 3 magagicoka tondu ringi naguo wira uria ukirutaga ndurabatara ume tene nikuo ringi mathaa ma thaa 2 ugagicoka nyumba ugethamba ugeka atia ugakiuma na kaundu kau nie ndionaga gekoru ndanakageria na ninyo na atagacokanagiriria mucii niguo tiga ni atiriri ringi na ringi no kareme kana fanyaga nini kana lemanga ajira ndikaremire we na ni mambitie na ecaci makiambiriria kukiraga tene magathie mokira kindu 6:30 makoragwo bara nwanyita makorwo 6:30 bara makambiriria kuoka nwanyita ikiuga kinya thaa 2 makauma
magathie biashara inde ciao which was good and it worked for them for a period of almost 2 months. Yes. And then the devil came knocking. The devil came doing what? Knocking. Hagikinya hando oria mutorira wa mundu haha na haria here and there. And then maundu maya mathimo no amona. And then the wife discovered that that man had sent money to her certain lady. Wajita. My informer told me that he had sent money. Now the wife discovered that. Wife discovered that. And then wekega na mvutano. No sio. Yes. And he was cornered. Yes. Eventually he was cornered. Yes. And then he said like 1,000 sorries. Yes. Nisamehewa. Nikasemewa na akasamehewa. Wanyita. No he did a period of 2 weeks. Yes. Matekumera fara. Matekumera. Matego the walk. Na gekerwa ne kata. Nio herwo Wanyita ero nio herwo ri maikira na tugicokereria ki walk it eventually died after 2 days. Yes. Tondu kwagirira topic asa mutumia ucio hiuhaga kamutiga katika muthuri Batigatwarane. Nani anaenda tu walk kamwe? Walk iko sawa lakini hatuko pamoja. She used to work at the very fast. Yes. Thiko ithatu. He quit. Yes. Andiko cha uthi ona woko icio. Zikare. Mundu ni awokaga rita riake. Atiriri. Anything good in Kenya, yes, the devil is washing. Anything good, yes, in Kenya, especially matters family. Maundu mothe mahutanitie na kifamilia. Maria mangituma ati muke hakwira mucokanirire. The devil. Riu ri ndakemoria atiriri, so what happened? Ajira atiriri. Nie ne ndahoire musamaha. Na nyita. Yes. Na ngero ne ndoherwo. No riu njira yacie kweka nyoni atiriri ndiakire atia. Ndioheirwo. No ciugo ciake anjire ni anjohera. Na ni ngiuga ndigacokera ri. Na ndi ngiuga ndigaka atia. Ndigacokera. No riu gwakinya nditumira barari. Tondu we atenera itari. We. Mutumbia. Ni muhuthu ri. Na in fact woko yate yari yake muno ti ya mutumbia yari ya muthuri uyu. Nigetha reduce kitambi. Wait kidogo. Na tondu ni muhuthu ri. Mahura kono guo ri. Akautia thira kiande. Mutumbia akautia thira gutu. Akiuna kona. Akamekomia ng'ori. Ndegutagera no mitacu makaremwo ni gwika atia ni gutwarana akamoria ni kindu kinjeterere ciuniko nje akamwe we hiuha ni warathie kahora. Yes. Riu ri ahumba uguo thiku igiri ri ahumire ri ya gatatu okirio ri na tigo okirio ri agikora mutumia ni hariirie akimwira we thie and that's how it died. No, the stomach is still growing bigger and bigger. Tezimo Kenya ni da kwa gitambi kiri oho. Yes. Kiri oho. Ndakamuria ndakamutumia. Nathiaga. Nathiaga. Ndatigire guthie. Arafu riu ndoyo ndwagitigire ndungigicokera na riu mundu tondu nduramenya ground ikaire atia. Ground cia andu aikoragwo cie bani. To kumira bara ningi acokio ndu ucio. Yona athiage ari wiki. Tindaga ikuria. Moikira watu meire mbele no kwani ndakwirite undu mere ungianjeririe ora guikarite uru ukama nituje nini ri ohoro ucio ni ndeto ire kuningi wacoke na twaririe ndeto kinini akwira ndeto imwe ithiraga meciria-ini no ngoro-ini ni ituraga njira uria urenda njike nigetha uhoro ucio uthire uriganire na uriganire unyonie mutumia ucio ni uri kwatumeire mbia ngaiganira ndamuona Namuona. And that's how a good thing died. Died out completely. Yes. No horoge kate. Ogithira. No horoge thira. Na nyamu icio ri. Icio cia kuoka ati utuike ati we na mutumia waku ni muokaga ri.
kaingĩ na kaingĩ kũrĩ namba nene they don't last. Nĩ tondũ you see that is one of the good moments ya kũbũndi. Yes. Na no ĩkoragwo ĩrĩ ihinda rĩega mũno. Yes. Rĩa kũrania ciũria inyuerĩ. Yes. Tondũ rĩngĩ harĩa nyũmba-inĩ kana kũrĩa nyũmba no mwage kuona ihinda rĩrĩ. No mwage environment njega. No ĩno mũrĩ bara mũrĩ inyuerĩ. Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wamũthikĩrĩria. Andũ aingĩ arĩa mahotaga ũhoro ũcio no karora wega rĩ nĩ mũthuri mũkũrũ ciana itarĩ mũciĩ na mũtumia mũkũrũ ciana itarĩ kĩ itarĩ mũciĩ acio nĩ maimana and they really don't have much to lose. Yes. Wanyita no rĩu weta mumĩranie barabara na nyina wa Wangarĩ reke ngũteithie ondũ twahinga ngĩti buma ndio na no rĩu hau mũtiragĩthiĩ na thimũ mũtithiĩ woko na thimũ aca mũrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũkuĩte kĩndũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩiga mbici nakĩo kĩngĩ aca nĩ woko rĩu nĩwe yes na ndai na ũru aca mwambagĩrĩrio gĩtopic oro ũguo nawe nĩ wora kũndrive anoretie kũrĩa kĩte nĩamenya kũrĩa rĩrĩkĩrĩra kũrĩa mũrĩrĩkĩrĩria no kaingĩ na kaingĩ athuri matikoragwo na ciũria nyingĩ kũrĩ atumia ao atumia nĩo makoragwo na ciũria nyingĩ kũrĩ kĩ kũrĩ athuri ao tondũ rĩngĩ nĩ ũracereirwo rĩngĩ aka nĩ ũrokire ũkĩnungaga ngakĩ rĩngĩ aka nĩ ũrarotire wanĩrĩire ndũ indo ta icio no ũkire ũguo igua kũria atĩrĩrĩ iyo rĩ karĩ kĩ gĩa gũteng'eretie utakire kindu gya ndengeretio na ndakinyite rĩu ndakinyire tha ithatũ itakinyire ndaiga wakoma karĩ kĩ gĩa gũteng'eragia tondũ waikaikanĩrie magũrũ no gĩcoka ũgĩtana no akorto rĩu icio rĩu nawe nĩ iroto ka ũkĩndoraga ndakoma ngira ngirogota nĩ kairoto na ndingĩkwĩrwo na tondũ ndingĩkĩririkana ta ndarotire ona nguaga no kĩroto nĩkĩo ngũkũragia karĩ kĩ gĩkĩ gĩa gũteng'eragia kĩroto-inĩ by the way ndingĩririkana ona ndarotire atĩa wetaga Teresia Teresia wetaga Teresia na bumba woko atĩ no gĩikia magũrũ mũno atĩ no kĩmũgũtha mwana ona wetagwo Teresia no kĩmũgũtha nĩ amenya harĩa kũrehereria rĩu nĩ raithie thiĩte yes mũthiĩte mũno mũraerekea yes and woko ĩgathirĩra ha hau ona ũkũbangĩte gũthiĩ kilomita 3 ona ũkĩigua ona tarĩu ũkĩũria athuri aingĩ ũmũrie atĩ we no mũthiĩ woko na mũtumia gwakwa kanĩ na ngoma thiĩ kahũngwo akahũngwo tondũ ũmenya nĩ hingo na kĩndũ ĩmwe na thimũ nĩ wĩikaraga nginya na gũkagĩa thimũ na kĩ na mũndũ makaingĩra thimũ-inĩ rĩu kana ciana igoka rĩu haha mũrĩ inyuerĩ na mũrĩ bara na rĩngĩ nĩ kilomita rĩngĩ mũrathiĩ ithaa rĩmwe kana merĩ icio cia Saturday ona ũngĩrora nyingĩ ithiaga ithirĩte watuĩka atĩ nĩũrora ndũĩ kwanja anake aya maragĩa mbia mena maũndũ macio rĩu atĩ nĩ ũkũoka ndũngĩthiĩ mũno no ũrĩũrio hahota gũka ũkĩũria na ndakwĩra kaingĩ na kaingĩ women ndũrĩ mũkĩũria ũngĩmũria hau na ciana maũndũ marĩa mangĩ agĩthondekaga mũciĩ we nĩwe kahakaha na gũkũ na kũrĩa thĩ ndũgũkĩona rĩu agagĩthũ gũgathũkana rĩu ũgakiugaga niĩ no yakwa by the ndeno yakwa ingĩamĩninire tene tiga nĩ ũcio rĩ tiga nĩ ũcio ĩno ĩngĩathirire tene ndambĩtie wega mũno ndwagĩthire mĩeri ĩrĩ o mũthenya natamaka ndatete kiro 2 I lost 2 kgs kamũrĩa gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa arehire ng'ano ingĩ niĩ ngĩona nja icio ndingĩkorwo nacio ngiuga reke ndaikare tio yoragire Jesu I'm telling you